Muno rucini ruru rwega twina mheshimiwa Mwaura koletwo ari senator kwa ihinda iraihu tuko tugikianire nake na mohoro nginya uhoro igi ubunge muno akoretwo ari mubunge tuko tukiani maundu macio mothe ni tukwaria uhoro wigie ngahi hairi iraumerira kure mwena wa Githii ni tukwaria uhoro wigie mehaririria ma IBC na igwa deputy president kwi maundu maria arenda makorwo makihingio ni tuko tukiaria uhoro wigie wandikithia wa kura ni wakiambiriria riu ri gutironeka kwina andu muno makire gicigo gitu gutironeka kwina andu acio maruga umirai kana marodi so maria makoretwo mahu meku hau kavere tuko tukiaria maundu maya mothe na muno makiria tuko tukiurania atiriri iguru rigie miario no gatagati ka president ringi na munini wake no akiigua riu kwi marua DPR atumire na arakiuga we ni hariririe kwaraniria na arauga atongoria makanire matige kuhenania ni tondu we ndaregete na very willing gukorwo akinyitana kana akigwa na mutongoria wake auga ni his boss na akauga ni mutite muno makiria tukwaria uteti wothe uri urakorwo ugithie na mbere thiini wa weekend ni wega muno makiria kihumo tukihariria nigetha tukiwe mugwe tuterefati we murori wake Meme TV ni wakio ni tukhariria tufara njega muno makiria nie cie githie cikihanda tha igire na ndagika iguru ni tugukorwo tukinyitanira na ndagitari Inyathi wa Kibe turore na tumurike uhoro wigie cancer na turikarikire turore uhoro wigie cancer ya nyondo tondu mweri uyu ni mweri wothe ukoragwo utigeirwo nigetha tukorwo tugikirora ma cancer ya nyondo kugo ikaranira hamwe na ithwe na cia kihanda ni tugukorwo tugikiarania na Jerry wa ushuru atutwire atire biashara iragithia atia mwendoreri wa Meme TV ndukae kucenjia mutambo reke nyambe negerie kihumo mwaro nie njitagwo Non-Sizi wa Ngethe mwena nsizi ni wega ni tondu gwakorwo ugigitu tereva mwena ucio na nigetha tukorwo na ithio mwena uyu ungi twina wakiri Boro Mashua tukorwo tugikiaraniria undu umwe na mheshimiwa Mwaura tukorwo tugikiaria maundu matiganite maria makoretwo magithie na mbere kuhutia uteti nicio tugaga ni siasa na kuratu kohoro wigie cia macini irathondekwo ni cia o kavira tuko tukire maundu macio mothe no mbere nene ndureke nguririkanie ndi na 150 thiini wa ikereka riri ria keri Non-Sizi ndage gukumba 150 hau kavira na ni ndureke ngunengera ici na ngukone na njira gwika atia guthie thimu-ini yaku hara M-Pesa paybill number wikire namba ya 570 3131 570 3131 account ni mwandike kiugo pata utume ciringi 100 nigukunengereria 150 paybill number ni 570 3131 account ni mwandike kiugo pata tume ciringi 100 nigukunengereria 150 kahinda gatakire kuraihu tukinekereria thiini wa ithaa riri nderetie no tugukorwo nayo rucini rwa muthi no ukiaranirie na ithwe ni kwendana no ti gugitua cira reke twaranirie tuhutie cigi uteti turanie maundu maikarite atia otogo ndakumenyithia tuko twina wakiri Boro Mashua ni wakiri na no muteti ni umwe waria maramereria matagitura gyo tongoria mwaka wa 2022 ni arenda gite kia ubunge kuria mwena wa Githunguri okay ni tukwaria twina mheshimiwa Mwaura nake ni jo 2022 ni agutwira hari arenda gukorwa agigithie no arakorwo kuo uteti-ini na ni joe ni tumuiguite muno ni umwe wa atongoria aria maragia no camba muno makiria na marauga no amwe no uria wa UDA na ndakoretwo akihitha tutigukiaria tukorwo tugikiurania uria maundu magikarite karibuni sana asante sana na ngwambiriria nawe mheshimiwa Mwaura nigetha ukorwo ukigeithia mwiroreri nigetha tukorwo tukigira thini wa nderetini ni ndakena muno gukorwo ndi thiini wa ceceni ino uririkane na negwenda kuririkania andu ni ndari mugeni wa mbere wa siasa wa Meme TV ya rugurio riria yarugoririo koguo no gwikena gucoka guku ndiriga we thi no kahinda no gatina kanene na Ngai ni akimenyereire andu othe akiambu andu aruirwo Geithikai turari na inywe kuria mwena wa Discovery Geithikai muno na aria turari na ira kuria kanitha wa Catholic wa Gitothua matongoretio ni wa Wasera ona mutungatiri Charo turari hamwe uguo na andu aria othe a Naomi othe aria turari hamwe uguo nginya wa Kamau Geithikai ni turari na hinda riega muno ndu mwathani twacoka turathie kuria
uhiki wa our friend Brian Mulama koria Buruburu Redeemed Gospel Church Kimani Maina aria twari nao geithika yuna inyuĩ nĩ ũndũ wa Mwathani ona Kimani wa Mwangi Peter Kimani ona wegeithika. Thank you. Nawega muno makĩria karibu sana. Wakiri thengi muno nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta gũkũ nĩgetha tũcirie ũhoro wa bũrũri na niĩ ngeirie andũ a bata mũno andũ a mwanya andũ a gĩthũngũri tugaga nĩ gĩthũngũri kĩa Wairĩra na nĩkuo ndĩratindire ndĩrathomire kũrĩa APCA kũrĩa Kĩratina na tũragĩcira maũndũ ma bata mũno ndĩracoka ndĩrathi kũrĩa Deliverance Church Kĩgumo na afternoon nĩ tũrathire na tũracemania na anake kũrĩa Marigĩ nĩ tũrambĩrĩirie kĩndũ gĩretwo martial arts nĩ tũrambĩrĩirie aerobics nĩ ngwĩraga rĩrĩa itaracira kana rĩrĩa itarateta ngoragwo ndĩ instructor wa aerobics nĩ ngoragwo ndĩ president wa Rotary actually senator nĩ one of my members na tũrakĩcira tũrenda kwambĩrĩria mathako matiganĩte nĩ tũrenda nĩonire kũrĩa Japan Tokyo kũrĩa nĩ mathako 33 na ndĩratwĩrire ndĩrona gũtirĩ mũndũ roimĩte gĩthũngũri agĩthiĩ kũu na twĩna andũ mangĩ no nĩ leadership failure tondu nĩ maregete kunacha those talents na njuge nĩ gũkenda gũgeithia Kenyans arĩa maratũrikĩria 47 counties nĩ njũĩ nĩ mũthikagĩrĩrio mũno na arĩa me diaspora na ndĩmere ihu nĩ rĩtete nguo rĩu ũhoro wa ũteti nĩ ũkinyĩte na nĩ tũkwenda tũcire tondu nĩ tũkwenda bũrũri ũgũrie na mbere wega na nĩ mũraruta wĩra wa mwanya mũno particularly we na management ya Kameme gũkorwo mũgĩtwĩta nĩgetha tũhote kũnora na kwĩragwo cume no na gerĩ ĩngĩ. Thank you so much. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte weekend mũtiakĩona siasa ũrĩa iragĩthire na mbere na ũndũ wa mbere nĩ atirĩrĩ kaĩ andũ magire ateti nĩ kĩĩ gĩtũmaga mage kũrũmĩrĩra mawatho ũguo senator mheshimiwa nĩ tondũ rĩrĩ mũtongoria bũrũri nĩ erĩga gũkorwo akĩruta watho na akiuga tũtikwenda ateti mathiĩ na mbere na ũteti mĩcemanio kana campaign ici nĩ ciambe kinye mũthia no ũndũ ũcio ndũrĩ wahanĩka andũ othe nĩ maunĩte watho ũcio gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ ndainĩte watho na andũ nao nĩ mendete siasa mũno ũngĩgũtuĩka nĩ ũrathiĩ handũ rĩ andũ matagũgĩũka na njĩra nene mũno nĩ ũyũ ũroka kwaria na raiga atĩa koguo no hinya ningĩ rĩu guoya ũrĩa warĩ kuo wa covid nga andũ rĩu nĩ mathiĩte mautigĩte na thutha andũ matiretigĩra atĩ no marware mũrimũ ũcio rĩu koguo by the end of the day ũrĩa siasa irathiĩ cithiĩte noguo kuona andũ magĩkiumĩria na njĩra nene rĩu ngũkiukwĩra atĩa na nĩguo itũhana tondũ ona makanitha nĩ makĩcokire makĩihũra ona okorwo nĩ mathiko ona kũngĩrwo atĩ ũrĩa kweragwo atĩ andũ igana rĩmwe matigũcekwo na mũndũ ũririkana ũhoro ũcio ona ira nĩ tũrarĩ kũrĩa kwa my brother John Kagucia tukĩbunja kamĩtĩ baba wao nĩ arakoretwo etwo nĩ speaker wa Nyeri mwanake ũcio tũthomete nake kuma university na twakĩrĩ ona ihinda rĩega ndũngĩkĩũra ũgakorwo atĩ hena mũndũ tũikarĩte hau ũguo no eciria cibonia gũgĩũka akĩrora andũ nĩ maigana atĩ ona kabiũ thikũ ici ndĩreciria andũ marũmĩrĩra mũno ti kuga ndĩraiga atĩ nĩ kwenikani I'm only reporting ũrĩa andũ maragĩka nĩ twakĩrũkire nĩ twakĩrire mĩhaka wakĩ reke njuge nĩ reality ĩrĩa ĩkuo na nĩ kũrĩa nĩonire America maika gĩthurano kwĩna COVID tondũ gĩthurano democracy nĩ very important tondũ tugaga nĩyo social contract ĩrĩa andũ makoragwo nayo na andũ ũngĩra kũrĩa Uganda nĩ marekire ithurano koguo nĩ gũkoretwo gũgĩkwo ũrĩa tũngĩenda kuga no andũ makĩmenyere nĩ ngũririkana nĩ ndĩraiguire former prime minister akiuga ona agĩthiĩ araheo mask nyingĩ mũno nĩgetha makaheana kũrĩa gũragĩthio siasa-inĩ nĩ ndĩronire vaccine nĩ andũ nĩ mathiĩte magĩthecagwo actually nĩ ndakũria ndaria ũmwe warĩa a mbere twambĩte gũthecwo koguo reke tuge this is a reality no ngwenda kwĩra Kenyans life matters nĩ tũkwenda tũgakĩmenyerera reke tũrore ũrĩa tũngĩhota gwĩka ongorwo nĩ ateti acio maragĩthiĩ makĩhoya kura nĩke magakorwo magĩkĩa tondũ andũ aya mangĩkua ona gũtirĩ mũndũ ũngĩgũcagũra let's become realistic no tũkĩmenye siasa nĩ ikinyire ona leadership ĩrĩa kũgĩa nĩwe kũmenya kinya ũrĩa kũhandwo issue ya COVID wegega ũhoro wa economic challenges iria twĩ bũrũri-inĩ nĩronire thirikari ya kũrĩa America hĩndĩ ya Trump rĩrĩa Joe Biden araingĩrire nĩronire maũndũ mambĩrĩria gwĩkwo a little bit differently koguo nĩkĩo kũrĩa andũ marauga no nyende gũtuĩka president nĩgetha ahote kũhandwo issue ya COVID ahote kũhandwo issue ya economic circumstances ya Kenyans na maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri tondũ bũrũri rĩrĩa mũndũ agĩtuĩka mũtongoria kuma gĩtĩ kĩrĩa kĩnini mũno kĩa MCA all the way to the president kwĩna various challenges mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩhandwo aya thank you Mukenya we niwe ũgũkĩgitĩra na ũkĩmenyere to no ithuĩ tũragĩthiĩ mĩcemanio ĩno ya kĩũteti tũtware mheshimiwa kũrĩa gĩthiĩ nĩkĩ kĩrathire na mbere mũcemanio wa DP nĩ kũrarĩ na hũĩhũĩ na andũ nĩ mararumanirie kũu we siasa cia mũthemba ũyũ ũrona cigĩtwerekeria kũ reke njuge atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna maũndũ ta macio magĩkĩka thĩinĩ wa siasa wakora andũ marenda gũtua nĩo ũyũ na hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ ũyũ ũngĩ na hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ
but niä å rä a ngoretwo ngä ona ciaca na ä koretwo ndä thä inä wa ciaca ihinda iraihu ti atä ona wanyona ndä mwanake haha å geciria atä nä hä ndä ndambä ciaca ndaingä rire national politics na mä aka 24 nä guo ndatuä kire NEC member wa kä ama kä a ODM soon after university ona dia graduated by the way na ya happened to very interesting 2006 September nä guo ndaingä rire ciaca koguo nä ndanina mä aka 15 mĩega thä inä wa national politics na å ngä rora å rä a andå makoretwo makithondeka mirengo ya giciaca from one level to another ndũngĩanjia kuga atĩ rĩu no ũkue atĩ nĩ ũndũ wa ũndũ aca ta rĩu ũngĩerirwo atĩ President Uhuru nĩ akorwo akĩkorwo mena Raila nĩ ũngĩtĩkia nĩ ũngĩerirwo atĩ ta rĩu andũ ta Musalia Mudavadi magĩkorwo magĩthondeka kĩama meherete ũhoro wa Raila nao nĩ ũngĩtĩkia so the point I'm trying to say is that andũ matige gũkorwo mena ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ no mũrũe nĩ ũndũ wa ciaca nĩ njua the heat of the moment andũ nĩ makoragwo makĩenda kuonania no mũnene no ũraiguĩka no ũhana atĩa you know ithuĩ tũrĩ aũ but you see by the end of the day kura nä weka determine no wä na hinya å cio andå amwe rä u tå korwo twä thiritå nao rä no wä ciria ona tå tingä aranä irie about aia ango nä wanyita na rä u må thä å yå rä nä ũraigua tarä o me hakuhä nawe na arä a twathiaga nginya tå gathiä nyå mba ciao tå karä anä ra rä u å ngä igua makä aria no wä cirie nä kwena å ndå må nene må no twamå kanä naguo so don't be too personal na ona nä nyonete Kenyans nä makorwo me å ndå very interesting ndä å kanä rwa notice ka å ndå atä kå gä tuä ka atä ng'ania na ng'ania me thä inä wa ciaca nginya kå rä a maimä te å kona andå acio nä manjia kå hikania å kona kwena ihiko nyingä må no cia andå a kuma mwena å yå ta tuge mwena wa Central makahikania na mwena wa nä wanyita å karigwo atä rä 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 u andå acio mathiä matigana rä na inyuä kä iko kä anyu nä gä gagä thå ka nä å ndå wa å guo so I think what I'm trying to say is this politics is very temporary na uria kwiragwo they are not permanent friends or enemies only interests ne wega andu makwa makimenya ati taru ira ndirari kuria Redeemed Gospel Church Buruburu na ndiona gatheti-ini twae na Musalia Mudavadi na nie ndi wa Hustler Nation na ke wa ANC but there was nothing turari hau ni uhiki wa murata witu twikaga nake shwege handu tuthiaga na ni murata na niwe chairman wa ANC uko Nairobi koguo andu matigakorwo mena rumena ru ati tondu ni muracambikira mundu fulani Thegio na ngwiciria kiugo kiugo kiega muno makiria atä gå tirä thå thä-inä wa ciaca wakiri no rä u ithuä aiki ya kura tå timenyaga å guo tuonaga mheshimiwa auga ng'ania tå gathiä mwena å cio na tå koiga ithuä twä na mheshimiwa Mwaura biå tå tikwenda kuona wakiri ona hanini na no akiona nginya gä thiä hena nginya må ndå å mwe natwarirwo thibitarä nä tondå wa mbara ä rä a marakä rumanirie maina wa kihumo nä tå koragwo reke tuge twendaga gå thoma na mabå rå ri marä a mangä tarä korana gä thurano kå rä a Amerika nä wonire Kenya campaign ya Joe Biden ä kä rå gamio nä security na andå a må ndå gwä two Trump South Africa na nä tuga one of the most advanced democracies thä inä wa Africa nä wonaga ona Kenya njonaga nä wereka atä a koguo issue ya violence hä ndä ya gä thurano nä gå koretwo gå gä thiä å guo na mbere na njuge uria tukunindi gwika ni kwira andu aitu ni wega tukorwo twiri andu civil ni wega tukorwo tukihota kurumira order na tumenye kuri andu maina wa kihumo tuheaga mbeca metagwo intelligence andu metagwo borithi ni tumekwenda makorwo makirora maundu macio tondu riria andu marwa na ni ngurikana 2007 2008 riria andu makuire ti ciana cia Raila na cia Kibaki cia rwaga ni ciana cia Wanjiku ni ronire muteti wa kuria Bomet ugwitwo Isaac Ruto riria ahutirio iniru hanini akihaica ndege agithii South Africa no ciana cia Wanjiku nicio ciratigwo igithie thibitarĩ cia public kuria gutari na dawa koguo ni ngwenda kwira Kenyans ni matige kuhurirwo ni ateti but more important ni tukwenda kwira ateti reke magakorwo onao makorwo makiariria andu ao tondu gutire bata mundu oigue andu ni moragirwo mucemanio-ini waku oigue andu ni matwikire injured mucemanio-ini waku koguo ni tukwenda tukorwo twicipo ni njui Kenya is a young democracy we are only 58 years ni mundu twenda compare na UK tuge compare na Germany tuge compare na America ta America maheirwo we are 1776 mena makeria ma miaka magana meri no turona challenges ni turona iria cikoretwo ci mabũrũri macio no ni tukwenda tumenye reke tukorwo twi peaceful githurano giukaga na gigathie nä njå na nä ngwä raga tarä u ngä thima bå rå njä rä gå thiä kå rä a Rwanda andå makimaka må no maigua 2017 makiuga mwarikia gä thurano gä a kerä ningä nä mwambä rä ria kä ngä kaä rä mariga gå kana nä gä thurano tweka atä nä tå koretwo na kacha njå ru må no atä gä thurano kä arä ka tå kambä ria kä u kä ngä rä matå ragia nä rä må rutaga wä ra na nä kä rona maina na nä ngoretwo ngä gwetangä ra Kenyans ithuä tå kä heo wä yard 70s Kenya was competing na mabå rå ri tå taga Asian Tigers Singapore Malaysia Thailand Philippines South Korea å ngä rora maina economy ya mabå rå ri macio 40 times bigger than ours na njå ragia ndä
ndĩ wakiri na ndĩ a leader, where did they start beating us? Na be muone the quality of the leaders tukoragwo twĩ nao. Na nĩ kũririkana ngĩra Kenyans ngiuga makigerie gũcagũra leaders, not politicians. Politicians think about the next election. Leaders think about the next generation. Koguo ona ndũ ũrona makĩrũithia andũ nĩ ateti mareciria ũrĩa megũcagũrwo. No korwo no twĩcirie ũhoro wa leadership, umenye mũndũ ũcio nĩ mwana wa mũtumia, nĩ mwana wa mũthuri, mũndũ ũcio rĩngĩ ona ndaramenya kĩrĩa gũthiĩ kũrĩa na nĩ athire gũkũrũĩra. Koguo reke tuge nĩ tũkwenda gũcenjia, nĩ tũkwenda twĩcirie ũhoro wa good leaders, twĩcirie ũhoro wa gwaka bũrũri ũyũ. To this country matters. COVID ĩratũthomithirie gĩthomo kĩritũ mũno atĩ no ũkorwo na mbeca wĩna mũrwaru no wage bũrũri wa gũthiĩ. Koguo tũthondeke bũrũri ũyũ ũhane ta mabũrũri macio tũreta Asian Tigers, na tũmenye nĩ bũrũri witũ na tũkorwo twĩna atongoria na nĩ ndinangiuga atumia Kenya na athuri a Kenya nĩ maciarĩte good leaders. Wĩra ũrĩa twĩ naguo twĩ citizen kwenda atongoria acio, na inyuĩ media mũkapũrĩ ta nyonaga kũrĩa mabũrũri matiganĩte okona the media houses makĩndikĩrĩa makoiga tũkwenda gũcagũra ngadia. Na ngwĩciria Kenya nĩ tũkwenda tũkinya hau tũkoiga rĩu tũreciria twarora tondũ andũ a media mũkoragwo na archives mwĩna history nyingĩ mũno ya andũ arĩa mararũgama, mũkoiga nĩ tũreciria gĩtĩ kĩa governor kũrĩa Kiambu, gĩtĩ kĩa MP ũnũ tũreka atĩa. Koguo nĩ tũkwenda tũgĩe na kĩndũ twĩtaga total paradigm shift. Na tũrĩro hau mwecimiwa tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mbara ici irakorwo igĩthiĩ na mbere, woiga gũtirĩ thũ permanent ya kĩũteti, no rĩu rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa mũkwaria mĩario ya ateti nĩyo ĩcũngagĩrĩria maũndũ ta maya, tondũ rĩngĩ ũkora mũndũ mũna akĩaria araria mũndũ ũcio ũngĩ tarĩ mũndũ mũru mũno makĩria, twacemania tũgakiuga ũrĩa nĩ thũ itũ nĩkĩo tũkũmũhũra. Nĩ twĩkaga ũguo nĩ tondũ no mũhaka ũkĩonanie we nĩwe mwega gũkĩra andũ arĩa angĩ. Ona no wecirie mũndũ ũra describe ũgeciria ĩyo nĩ ngoma, ona no kũgũrũ gatatũ ĩtakĩrĩ nayo. Ngĩngwĩre maina kĩumo. Ũhoro ũyũ nĩ ũkoragwo no kwenda kwĩyenderia kura, na ũmenye atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũraria tũkorwo tũkĩaria symbolically na tũkaria nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũratarget. No hena ũndũ ũmwe ũkĩte na ndĩrawona ũthiĩte mũno, niĩ nĩ ndegete gũthiĩ that direction ndĩ ta Isaac Mwaura. Ũhoro wa gũkorwo atĩ ũrarũgama ũkaria mĩario ũtangĩhota kwaria mbere ya ciana. Mĩario ya hũra thoni we ũkaigua nginya ciugo iria irahũthĩrwo rĩ ti njega ũguo we nginya no rĩu ũkona rĩrĩa mũndũ araria ũguo araria ũguo tarĩ ta Moses Kuria tondũ nĩ mũrata wakwa, rĩu we nĩwe shabiki, ona rĩu rĩ andũ ona mũkĩaria mũretio amwe marie tondũ nĩ ũrĩa mekate. So ti ũhoro wa siasa, nĩ entertainment, nĩ kushabikia rĩ makorwo nĩ hĩndĩ maraigua rĩu nĩ mbĩtĩka. Koguo hau nĩ hakoo hena thĩna, tondũ andũ aingĩ mũno makorwo makĩenda kũigua ũcio araiga atĩa areka atĩa. Na ona hĩndĩ ĩno tũreka campaign ona ya 2017 nĩ ndathiũrũrũkire makĩria mĩcemanio 400 ngĩcarĩria President Uhuru Kenyatta kura. Ona ngari yakwa ngĩthirĩra bara, ona mũndũ oigaga rĩmwe Raila bondo Uhuru state ũtirĩ ũndũ ũngĩ andũ mendaga kũigua. Rĩu andũ matirĩ na any policy atĩ wajia kũmera atĩ nĩ kũmarehera thitima na kĩ. No by the end of the day Maina tondũ nĩ thiĩte icagi-inĩ woima andũ aitũ mena thĩna, warora ũrĩa maraikara miturire yao na mĩagaĩre ya mbia na kĩ nĩ hekunindi gũkorwo hena paradigm shift nene mũno. Kiugo kĩu nĩ ndakĩhũthĩra mũno ũmũthĩ. Ira twĩna Mudavadi harĩa buruburu ũhiki ũcio tũrathiĩte, nĩwe anake maratũrigĩrĩirie kuma nginya hakuhĩ mabunje icicio na ngari magĩtia mbeca. Na ti ũratigwĩtie ũrĩa weragwo atĩ tusaidie za macho, they were literally violent. Marenda yani ona tiga nĩ thigari irokire iratũteithia tũraima rĩ kũngĩrarĩ kũrwo ona mũrango wakwa wa ngari marahingũranĩtio ũguo rĩu maingĩre. Na warora anake acio amwe nĩ marakinyuĩte njohi, no nĩ ũkuona the level of joblessness. Na nĩkĩo wonaga atĩ ona ũmũthĩ ũyũ no gĩtararĩ mande andũ meko maihũrĩte mũno. Tutigakenere muno guta na siasa to nĩ tũkĩendaga ũngĩthie handũ one gũtirĩ na andũ ona mbũrũ wa macua no akwĩre nĩ kwanja kwĩũria atĩrĩrĩ kaĩ ũgũkũ itakĩendetwo tondũ nĩ tũkĩendete kuona numbers. Rĩu tiga mũndũ mũtongoria ũngĩhota kũmũtongoria no nginya mahare. That's the truth actually. Na nĩkĩo ona atakũruta UK rĩ tondũ athomeire kuo rĩ ona rĩrĩa kwĩna gĩthurano ndũngĩona ona ndũngĩmenya nĩ kũrĩa gũgĩthurana. In fact nĩ ngĩririkana kuona wĩ kũu nĩ ũkũvote wĩ kuo rĩ nĩ ũkũvotera computer-inĩ ona ũkaigua results kana ũigue tukanegene kanini rĩo acio nĩ matuĩka nĩ makate nĩ macinda. Niĩ nĩguo ingĩenda democracy itũ ĩkorwo hana tondũ tarĩu ũngĩigua ũrĩa tũraiga tũrarĩ naku nĩ kwega na tũracemanĩtie na andũ na ground nĩ mũrĩo mũno, but you spend a lot of time
ati twarikia tukoretwo twi thiini wa election mode kuma 2002 nona hindi no Kibaki athuragwo kuringana na nie tondu ni guciaca ciatwikire moto igakorwo ciikuo throughout kuma 02 nginya 2022 turorete for the last 20 years we have been an election campaign ora ni koretwo i culture na gutire mundu takorwo wi mwana ciaca riu Kenya ino na ndiure tugika wakiri iguru rigie maundu macio ndaigua senator akuhutia maundu maingi muno makiria na nigwenda kuga athire micemanio magana mana koguo gatigati ukiri oro uguo na itherũ koguo inya ke ngwira to raithiani giti so bodo cia ati twakorirwo ikarete othuo uthamarite uheo giti no gikuhe gutiri nginya ngari akwathirire bara very good gwiciria senator ni agweta maundu very fundamental na ngwenda kwira Kenyans ala maturera rucini wo mude na bemwe kwiragwo kiboko gia gwicamura gitire ruo tari icio ya commercializing politics ya besha tari Moi ni arehire kacha ya njuru muno ati no nginya uhoro wa harambe tau ni ngurikana ngiroma mabuku mundu ta Kenyatta ali harambe Kenyatta 1 ali akaruta 1,000 kana 5,000 no 24 years of Moi na ni ngurikana the late wa Marwa vice president ngire Moi era was an error, it was a mistake tondu arehire commercialization ya politics ugatwikaga riu no nginya ugatwaraga besha nyingi muno ni ukurikana hindi ya ndo ta kamodo ando ta kanyingi na no ndirakiona ateti amwe matuite uhoro wa commercialize politics koguo andu maramenya no nginya besha ciike atia iheano nikurikangĩria na mũthuri mũrata wakwa warĩ one of the PA wa Kibaki wetagwo Kioni wa kũrĩa Nyĩrĩ anjĩra Kibaki ndakuaga kinya wallet tondu Kibaki agĩthomithia economics kũrĩa Makerere nĩ athomithagia ndwagĩrĩirwo kũhe mũndũ mbeca atarĩ na service ahotete gwĩka atĩa no kache no twatwĩkire tũrĩ ateti nĩgetha andũ mathikĩrĩrie ndĩmbũrũ wa macua na kĩo ndĩiga ũhoro wa andũ gũkorwo marĩ ateti matarĩ leaders to leaders wagĩrĩirwo kũthiĩ ũkorwo ũkĩhe andũ solutions tau nĩ ngwĩrĩte kũrĩa Gĩthũngũri nĩ nyambĩrĩirie 5 centers ciĩtagwo Mburu Machua Foundation Resource Centers tũreka economic empowerment programs tũrera ciana andũ aitũ makeki marĩa marĩrugagwo Gĩthũngũri ma birthday ma kindu gigwitwo mohiki ma graduation tugathondeka kuria ni turamunia guthondeka detergent tiganite kinya sanitizer ta turahudira ni tureka kindu wetagwo value addition tukoiga taru marigo ngiruta kuria uteme kuria gwitu gitombo tware kuria kigumo kana Gĩthũngũri mendegio tamburi ya gukua no tungithondeka clips cia marigo macio kana cia mianga kana cia nduma na ni twambirie kumathomithia turamondinia kurithia thamaki tau kiganda kiambirie hindi ya Kibaki kuria Nyĩrĩ gwetagwo Magana ya value addition ya thamaki na ndiragwo ni manager kuma hingaga thairano kwagita supply ya thamaki itungira andu aitu handu ha matwetere kuria na ithuĩ turamonia na tukamagurira drum cia kurithia thamaki na tukambiriria thamaki icio ikairirwo andu acio mena ngari ciguritwo ni thirikari kinya cie na barafu nigetha meke atia no gutire na supply tondu andu matirarima in fact turaforce tura import thamaki nyingi muno kuma China kwina nyama cia kindu ciitagwo cia rabbit kana buku we kiganda kiambirio slaughterhouse yambirio kuria Thika yagurije ndiragwo ni chairman wa Kenya Rabbit Association marijaga rita rimwe magirwo gurija kuira tuno marijaga once in a week ni kwaga supply na rire wariria buku maina wa Kihumo buku iciaraga ta maita matatu iciaraga ciana 7-8 buku nyama ni mbeca guoya ni mbeca rũa ni mbeca mathugumo ma buku ni mbeca waste ya buku ni mbeca itukigeria kwira ndu marute wira ucio ni turamera tu kuhanda gukorwo twina natharĩ ya mĩtĩ ya matunda tau Kenya turenda kuringana na United Nations Environment Program andu twitaga UNEP turone turenda gukorwo twina 10% tree cover nigetha tukinyie the recommendation no Kenya twina 6% ni turenda mĩtĩ 2 billion ithuĩ tukigura twiruta rĩtwo ndi ngoretwo ndi ambassador wa kuhandithia mĩtĩ thĩinĩ wa kindu twitaga Rotary District Kenya Ethiopia irĩtĩre South Sudan turaga muti umwe grafted ciringi 150-200 andu itu turamira ni twambiririe twiko twina natharĩ mwakorwo na natharĩ ya ta mĩtĩ 1,100 icio ni milioni 20 ni turageria indo ta strawberry we import strawberry no na gĩthondekwo ni fresh kũrĩa mahũthagĩra gũthondeka yogurt koguo ndirera leaders rĩu tutige we ni kurikanagira Kenyans hindi wanjĩtĩte gũkũ ni tukora kĩndũ gĩtagwo economic social political approach to life tau no igwa ndoigo horo wa mathako tau mundu wetagwo Julius Yego arandire YouTube aramenya gwikia Javelin kuria gwitu Gĩthũngũri kwina Julius Yego aigana korwo no mambiririe kuna chwo kuma meciana cia primary ni urona tau Olympic gwina nyamu citagwo discus kwina shot put ni kuri high jump long jump koguo ni ndirera leaders reke tu approach tuteithie ciana citu heka inde turari na kuria California getagwo Lupita Nyong'o tuhenetio miaka mingi muno kerwo wi mundu muiro nduri muthaka umundu Lupita Nyong'o is $1 million heka na garate rido ni Uhuru haria Juja na andu makemaka muno njuragia no nginya tweterere Uhuru
tuthi in our 47 counties in our 290 sub counties or constituencies tuone atongoria twacagũrire tondu rĩu tukirwo Uhuru ni ahitirie muno no quality ithathatũ gwĩtĩkia MCA nĩ kũrĩ gĩtĩ kĩa member of parliament nĩ kũrĩ gĩtĩ kĩa women rep nĩ kũrĩ gĩtĩ kĩa senator nĩ kũrĩ gĩtĩ kĩa governor ona MP mũndũ heagwo 140 million ũraigua kiuga atĩ president nĩ ahitirie andũ amwe twarũgamaga nao moigaga ithuĩ twari gũtuĩka jeshi ya Uhuru no maingĩra ũguo mathire makĩingĩra camp ĩngĩ rĩu makĩambĩrĩria kinya kũrumaga Uhuru gũtirĩ tũtiugaga Uhuru ndahĩtĩtie na gũtirĩ mũndũ tahĩtĩtie ũngĩthiĩ globally ona ta mũndũ gwĩtwo ona Joe Biden ta ndona kĩrwo nĩ arahĩtia nĩ mũndũ twendete mũno ũngĩrora andũ ta Obama nĩ monagio mahĩtia kinya kũraga Gaddafi moragire kĩ ũguo tuge atĩrĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo kũria MCA nĩ kĩĩkĩte na leadership ti kuga atĩ nĩ mbeca 140 million iria heagwo cia basarĩ nĩ gũthiĩ gũtaha kũndũ kũngĩ nĩgetha ũkarehere andũ aku na mheshimiwa nĩ ũmwe wa jeshi ĩrĩa yakĩrĩ ya mũnene na hĩndĩ ĩrĩa andũ aya mahoyaga kura mheshimiwa na woiga ũndũ ũmwe woiga na nĩ ũrarizonĩti na mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mwanasiasa arũgama handũ endaga kuona ena makiri ma andũ na ndĩũragia atĩ nĩkĩ gĩtũmĩte andũ aya makorwo me haha na nĩ ũkũririkana we hĩndĩ ĩyo mwekaga mĩcemanio yothe ũndũ wa mbere mwĩragĩra Kenya nĩ mawĩra milioni ĩmwe ngoro mwaka gwathirie atĩa rĩu ningĩ tũraigua kazi na tukaigua kuna kazi bora rĩu siasa iria irathiĩ na mbere tukĩriganĩrwo nĩ iciranĩro reke tuge atĩrĩrĩ handshake nĩ yokire na handshake nĩ yatuĩkire nĩyo agenda ya thirikari BBI hau tutikahenanie ona gũkĩheanwo circular nĩ head of public service atĩ mũndũ wothe wĩ thirikari-inĩ BBI nĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩkĩrĩrwo mũkono rĩu big four agenda rĩ nĩ kũrika twĩkwo na mũcemanio wa Mount Kenya Parliamentary nĩ by the way ndarĩ secretary wao koguo blueprint iria twathondekire ciothe cia gũthondeka Central Region ndĩ nacio by the way ndĩrĩ onacio no nyingĩ citiacokire ku implement nĩ ũndũ wa ngayũkano cia gĩsiasa na rĩu gũgĩtuĩka rĩu mwahũrĩa no andũ arĩ magĩkĩiguithania nĩ ta mũthuri na mũtumia nyũmba andũ magĩkĩiguithania nĩ megũthiĩ rũgendo rũraihu no rĩu rĩrĩa kwagĩtuĩkire nĩ kwagayũkana ũguo rĩ honestly a lot of water has passed under the bridge na rĩu maũndũ matanya macio na ciĩranĩro icio citingĩagithirio wega tondũ ona arĩa mokire thĩinĩ wa handshake ona makĩendagia gũteithia thirikari rĩ no marĩ na agenda ciao okorwo rĩu nĩ ũhoro wa mibango ya githirikari rĩu nĩ nyandĩkaga thĩinĩ wa The Star every Friday nĩ ndĩkoragwo na column hau ũndũ ũmwe nyonete wa na nĩ ndĩreraga andũ over the weekend o mwaka mũgacenjia atongoria rĩu andũ magacoka form 1 rĩu mĩaka 5 nĩ yathira tũrehe angĩerũ na ũmenye out of 10 members of parliament anana maticokaga thĩinĩ wa Central Kenya 82% to be precise koguo rĩu ona mĩbango na rĩu ciama cia gĩsiasa tũkanza tũke hau kiama gĩsiasa rĩ no andũ mona atari o kiama gĩgetwo rĩtwa na nguo na makara mũndũ thĩinĩ wa kiama gĩsiasa is an accountability mechanism tondũ wa mbere nĩ wathondeka manifesto no mwaka ũrio ciũria atĩrĩrĩ manifesto no nĩ wamĩhingirie rĩu kwao kwenda atĩ kwaranĩria na ku exchange na ũkoragwo hau nĩ twatĩire ikinya inene mũno rĩrĩa Jubilee yatũkanire na nĩkĩo nginya ndaikagio nja tondũ wa kuga atĩrĩrĩ tũcoke twaranĩrie na tũria atĩrĩrĩ twarũnchire manifesto harĩa nĩ Nyayo Stadium kana Kasarani ndikũririkana one of them ngari Kasarani harĩa gymnasium ya 10 point agenda ũngĩũrio mũndũ mũndũ na waririkane one of them yaiga nĩ ũhoro wa digital jobs ciĩko nwanyita ũhoro wa stadium na kĩndikwenda gũthiĩ makinya ũguo but the point of the matter nĩ twateire makinya rĩrĩa kwagire na ngucanio ici cia gĩsiasa to the extent atĩ ũmũthĩ ũyũ ona mũndũ angĩaria atĩa maũndũ marĩa marongoreirie manufacturing no twĩ atĩrĩ nĩ iganda cigana cihingũrĩtwo ũhoro wa food security nĩ andũ igana marararĩra ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo universal healthcare Maina wake humo ũngĩenda kũmenya maũndũ marĩa tũratũthiaga thĩinĩ wa ground na gũtirĩ mũndũ kana nĩ ũndũ wa nĩ mathibitarĩ ta rĩu niĩ nĩ ngoretwo ngĩteithia andũ waiva makĩria milioni 15 cia andũ arĩa ngoretwo ngĩteithĩria waiva harĩa ũguo waikia mũcumarĩ waku ũguo but it's not sustainable tondũ wa rĩrĩ acio nĩ wagĩteithia arĩa angĩ ũraigua mũndũ ena thirĩ wa 2.5 million 1.7 million ona ũmũthĩ ũyũ ona ithuĩ tũikarĩte haha ũngĩkorwo wĩna thirĩ mũnene wa thibitarĩ wa mũrimũ wa ndwari ona nĩ ũgũthĩna nĩona rĩu universal health care nĩ kĩndũ kĩngĩragĩteithirie mũno mũndũ wothe atuĩke kabati ngwĩciria hena bill ĩra process national assembly na ningĩ ũhoro wĩgiĩ
uhoro wa gukorwo ati tukirora mawira itimo macio magikathuru housing uhoro wa nyumba tondu andu itu nitugaga guku town kwena slums tondu kona slums but hena slum maita meri andu matonaga nyumba ici cia gukombora cia raithi cia mahiga itari kuria gwitu githore gutina sewage wakora literally andu acio ni mekurwara tondu riri iko giothe ki haufa bara na ugithica gine andu maraikara tuthuno tunyumba turahana ta tungigwa iyo no tasiramu no letari Nairobi so in actual sense andu aitu mena thina muingi muno na gwiciria fata wa thirikari fata wa thirikari ni matua maria andu matuaga me bunge uria uraikia kura ti uria wera kwena uria waragia na ni njeraga heshima muno guo it's eventually decision ira uria make ya gwikia kura ucio ni undu wa keri wira wa thirikari ni kuruta andu kuma thina-ini you lift millions of people from poverty na ni hena example nene muno ugirora China makiria andu milioni 800 ni marumite kuma uhoro wa gukona matire nake na ndaikarire wiki igire 2019 kuria China githoma muno uria mekaga China Academy of Governance ukakuria Brazil the same thing ukona ati literally thirikari enda kweka atia no riu ugirora gap iria eho gatagati wa andu aria mena indo na aria matari irathi na mbere na kuongerereka Kenya reke gwe statistics to andu no matihota ku understand twina trillion komisia utonga wa bururi witu wa Kenya realistically itago nominal GDP andu 90 nio mena trillion kenda $90 billionaires andu aya angi 50 million magayanaga the other 50 million na ni uhoro kuretwo kumana independence goko gutia tiroro kiri rimwe andu aria magitwika magitwo dollar billionaires $8 billionaires tamurato cio wakwa Lupita Tony is my personal friend in fact her father is my political mentor no anyigiriye siasa ine ona ti uria kwiragwo ne professor Nyango mundu gwitwo wina ungikorwo wina $1 million and above no andu ngirinya na magana matatu buru witu wa Kenya nigetha ukorwo wi millionaire in Kenyan terms ri ukorwo atiri we are in the top 1% Kenya maina wake humo wagiru ko no toga wa 2.2 million Kenya shillings andu aigere mauta wira thirikari na private sector monaga ngiri 50 wikuruka na thi matire hagwo makiria yoguo koguo gakora atiriri we are in a highly unequal society thita bururi tanjiri mani andu othe me hakuhi gatagati na andu acio me middle class ne hinya muno kumatongoria no rimo tawo ko gwituruiro guhe example kuria Membrito ni kwojikaraga na kuria Sukari na Varsity Ville niko na haria bambu twesti twa the andu amari githuko kingi acio there is andu acio ni ne chitaga kura kou na ndithia ati wika campaign nene because they can resonate with you mara tukiarianiria nawe no kuria kungiri surely andu rimwe ni mokora ginya mundu kuona ciringi kana rimwe ni thina so no makatuko twina program long term like connecting my thoughts aguo kiamba strong ya gisiasa ni very critical tondu ni korwo igatumberia utongoria ukaja kuimage thine wa system wanyita manifesto gakorwo iho na is very well thought out tari China marenda kiru gitako centenary plan vision ya miaka igana rimwe nona wacoka gwakorwo riu thine wa kiama kindu gia siasa ri hena riu utongoria ti wa mundu umwe is collegiate ni andu mareciria no we mwaroko ni we hau mbere ri ura represent meciria mandu aige ucako mukaingira thirikari mwena uria ungi naguo goko kwina strong opposition as an alternative aya thank you na he mundu mengi wakorwo kihutia na ni tugukorwo ringi nginya nake waki agicokia meri mathatu iguru rigi uria gwagithire na mbere uguhoro gi handshake ni utumite nginya maundu maingi maria matumite Kenya mathira mbere na guthinika ni tondu wa mawira no mbere ni nekere ngoro gikumenyithia ati no twariria kwitukira Facebook ni Kameme TV Kenya Twitter ni @Kameme TV Kenya kwarania ni kwenda na tugugitua cira ngoro gikumenyithia uhoro wigie Farmhold Ventures Limited aya mena mugunda mweru project menayo kuria Masinga Miados phase 2 na kilomita imwe tu kuma frafra ya Ramini protisha 50 by 100 na thogora ni girigana rimwe tu na wiki deposit ya 50 icio igire kwa hinda ria mieri 6 kwina discount kuri andu marariha cash na aria maragura mege kudi kwina ugitiri wa kuigana broti icio the ni njirigire gugu kwina thitima kwina mai uguo ni ati ni kundu gukurite muno makiria guthi kuona broti ici ni muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi kwambiria mathaa ma rucine rwa thaigire na kwina raji na marehi gutire ma transport
ni makurugamirire ofisi cio cikuria Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana mahure thimu kwitukira 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33 Farmhold Ventures Limited guiding you to own arena Farmhold Ventures Limited we gwatire British ya 50 by 100 na no gunegererie girigana ya 50 na broti ne girigana rimwe ngiri 50 wire asante thithi mwene yaku ya M-Pesa pay bill number wikire namba ya 570 3131 account ile marega kiugo pata tumashirigana rimwe nigukune girigana ria 50 tukeinekiriria pay bill number 570 3131 account ile marega kiugo pata utumashirigana rimwe na nie ngone girigana ria 50 itanainekereria thiini wa itharire turathi na mbere na gucira haha na mwecimi wa Isaac Mwaura o ndomwe na wakiri Buromashua iguru regie uteti wa bururi na turanie niki kiraria kiria kingi wakiri amondu seneta korwa kihutia no horo igi handshake ni undu amwe mamare wiga nimo matumire a Kenya ciraniro icio ciarĩirwo cia mawira ucio ni undu umwe wa mariete magire gukorwo magikinyanira ni tondu wa handshake na ni kuririkana nginya abunge ngire me thirikari-ini muriga ni twaremirwo ni kuruta wira tuthurei mwaka uyu ukite nigetha tuhote gukorwo tukimurutira wira ni kiuria kiega muno na njuge kwina narrative yokire kuri andu hasara ya kuguhoro handshake na njuge nyambe njire Kenya sera matwirorera mukuri no amenyekaga na kiremba ndaigwa my brother igane wa hasara ni na ni actually ya mudali wa advisor andu metagwo Jubilee National Aspirant Forum na twina mucemanio munene muno turambiriria kuria fiesta hali ya Sahara hali ya Rwaka tukembiria kuria Jubilee the way forward ni kwina maundu marabangwo ma coalition na kuma hau every week tuko tugeria different counties particularly cia Mount Kenya na ngioka uguo maundu bwana senator igana senator ni one of the young parliamentarians to admire Kenya's mayaga muno no rimwe ni marakoromea a little bit economical with the truth murugo igaga you can chew and walk direciria kwi handu handshake yagirie wira urutwo na mbere no ngwenda tondu nyumite Kiambu taru barabara iria ciakitwo kinya cia mau kuria kuma Ruiru farerorete irathie koimira hari ya plants fara icio no cirathie na mbere ugirohoro wa thitima ona gwina okorana ni njuite riu ona CS irokoretwo Ministry of Energy akoretwo akiuma mwena ucio wa hasara rehetwo ni andu hasara ukoro ria wikitwo twina lot of connection ungithiro ri horo wa madukuru no maragiakwo ungithiro ri gutiri undu rugamite na njuge na njire ma senator uhoro wa handshake ni bibiriko mundu wehia ngai ambire kugia na handshake na mundu nigetha akahota gwika atia kuona thamaki ungithimo the prodigal son rugano rira twaro matu primary ni twaro minagio prodigal son no ndi mwana kio cio na igaga indo ciake ona murwanyi na keregaga muno ida ni oigire makigia na handshake ungithi political mundu wetagwo Abraham Lincoln one of the most celebrated president in America mundu na machidana nake tondu Abraham wale wa Republican magire na handshake na magiambiria guthondeka thirikari me hamwe tondu ni alizonaga kuiga mundu turacindanaga nake na good ideas ugiuka mbere kule South Africa mundu wetwo Mandela hetwo 27 years kule Robben Island ni thirikari ya de Klerk na ririo imire kuigire 27 years ni ndiracabite reke tugie handshake nigetha tuhote gwaka bururi wa South Africa tungiri kule America hindi ya Obama mundu wetagwo Hillary Clinton niwe macidanite primary na Obama rira Obama cagurirwo na ni marumanite maeta na gweta naguo maundu maingi muno he had handshake with Hillary Clinton magiri bururi na mbere ndire understandaga mahitia maria manene ati kugia handshake ya mundu gwetwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na mundu gwetwo Raila Amolo Odinga indeed twendaga tondu ni arira turutaga wira guku Nairobi rimwe ndiathiekaga guri kuga reke tugie na handshake ino ri no ni nyonire no ndonire andu acio metagwo hasana mambiririe kuga ona matari maramenya uhoro wa handshake na no ndonire go ni munene wa wakiuga ni nderitwo uhoro wa handshake makiambire kuga handshake ni njuru handshake yathire ndiwe kuria kana kwi ministry atwikire disbanded ona ndionire kinya ministry ma minister meruo mathie mucie kana civil servant nigetho twike wira wa rugama koguo tuge gukorwo twina handshake ni it's biblical na nigutwara bũrũri na mbere ona ngoretwo ngipromote ngoiga ta riu kuria gwitu ni ngwiraga githunguri ndari namba 2 ni tuigaga ona nie andu acio manjagurite nigetha nduike namba 2 kwi ideas ndari nao nduigaga kinya MCA mundu gwitwo member of parliament governor andu aria macindanaga nao magi na handshake muria ni ideas ire kucio kuri ici wonire 10 ni idea ire kwari nacio koguo let us not demonize kindu gwitagwo handshake tondu handshake
nyagutwara bũrũri na mbere na nĩ ndaigua my brother oiga kwĩ maũndũ maingĩ matarekwo ta rĩu ũngĩthiĩ ta rĩu ongorwo nĩ kahacũra mena magavana mekuo nĩ mangĩroiga tondũ ithuĩ nĩ tũrenda kuoya thirikari tondũ twĩna magavana manene nĩ tũraheo mbeca iria tũroya magoti mbeca iria tũrahota gwĩtia kwĩ donors mbeca iria tũraheo nĩ national government maũndũ maya nĩmo twĩkĩte na nĩmo tũgathiĩ gwĩka twathiĩ thirikari-inĩ no ũngĩthiĩ ũthiĩ kinya ona kaũntĩ icio tondũ nĩ tũthiaga etharo tũrabu a lot ta rĩu nĩ ngoretwo ngĩigua narrative makoretwo makiuga bottom up na ndarongo nĩ ta linda wao aingĩrire kũrĩa as a member of parliament 1997 ndathirũka ndĩ wakirithie ndona kaũndũ kamwambĩrĩirie ka bottom up koiga gaka nĩko ndĩrenda gwĩka bũrũri-inĩ kwĩna narrative atĩ tamu ya mbere ya 2013-2017 wĩra nĩ warutirwo again nĩ tũĩ deputy president arĩ na a lot of powers no nyende ere Kenyans atĩ maya nĩmo tondũ iga second term nĩ oigaga nĩ heririo kĩ kwagĩa na handshake nĩgetha Raila oke koguo nĩ tũkwenda andũ matuĩke realistic nĩ tũkwenda Kenyans tondũ ndakwĩrire hana nĩ ngwenda gũcokera Wanjiku ũrĩa twĩ nake nĩ very intelligent na Wanjiku ũrĩa twĩ nake rĩu ndaretwo Wanjiku aretwo ciko kũrĩ andũ maramwĩta ci tondũ nĩ andũ very intelligent na ngikwĩra Kenyans rĩu nĩ matigire kũrĩithia mbũri titũraga na ng'ombe andũ marĩithagia andũ koguo rĩrĩa senator arũgama hau iga atĩ handshake yoka wĩra nĩ wathirire ndaratwĩra wĩra waregire kũrutĩka atĩa number 2 rĩrĩa mamenyire ũguo mangĩoigire reke twehere thirikari-inĩ tũrituĩtie mandate nĩ ngũririkana mundu gwitwo Raila rĩrĩa aregire gũkenio nĩ kĩama gĩtagwo Ford Kenya athirie akiuga ĩhĩ tondũ ndiraiguithania na policy na structure cia Ford Kenya nĩ ngũri gwĩka atĩa no andũ maregeire thirikari-inĩ harĩa is obtaining services by false pretense maraheo mĩcara nĩ thirikari ĩno ya Jubilee mũndũ aikarĩte no korwo nĩ arenda kũhũrana na thirikari no tigũthiaga kwaria with the two sides of a mouth ũkoiga maũndũ mamwe nĩ marekwo wega mũno maũndũ mamwe matirekwo wega na thirikari ĩrĩkũ it's good to be realistic tuge reke twĩre Kenyans ukweli nigetha waigua no ndũraiguithania ta rĩu tũgĩthiĩ gũcagũrana tuonaga mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta harĩa mbere president na deputy mena ticket ĩmwe no andũ aya matiohiranĩtio na mũkanda atĩ ũngĩigua ndũrakenio ona Uhuru no alisaini no igua ndareka atĩa deputy president angĩigua ndarakenio nĩ maũndũ marĩa mareka atĩ wĩra nĩ warũgamire nĩkĩo Kenyans marakua nĩ ng'aragu nĩkĩo Kenyans maraga thitima nĩkĩo nĩagĩrĩirwo kuga niĩ nĩ ndehera tondũ nĩ gwetirwo mũndũ ũngĩ mũciĩ nĩ kwarehwo mũtumia ũngĩ na mũtumia nĩ agiria ũrĩa family ekaga atĩa so maũndũ mamwe nĩ narrative na Kenyans tũrorete 2020 tarĩu mwana ũcio wa Hassan makoretwo kuma 2017 makiaria ũhoro wa siasa no nĩ ũgũkĩamba moigĩte 90% ya andũ arĩa Mount Kenya region me thĩinĩ wa Hassan Nation gũka gũkũ Jubilee yoka ciumia ithatũ ũronire makĩgayana magirio almost 50-50 koguo kwĩ Hassan makaheanĩria makoiga Raila ndangĩendeka kĩrĩma-inĩ Raila rathire na nyukia gĩũka ũrona andũ magĩka atĩa maroiga kwĩna itonga ciraikara thĩ na Raila makaria itonga ndio itonga ciarũkĩire kutugaga itonga na thamaki na njamba nĩo makoragwo makĩaka bũrũri wake koguo kwĩna narrative nĩ tũkwenda to disabuse Kenyans na tũmere reality and the facts thank you mũno makĩria senator no kuhe mũno makĩria mbere mũtongoria wa bũrũri kwĩhĩndĩ nginya mbere ya handshake athiũrũkaga nginya central akĩra andũ na mũno makĩria arĩa athure nĩ tũrutaga wĩra tũtiganaine na siasa cia 2022 na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo apushaga mũno ũhoro wĩgiĩ for agenda na aingĩ arĩa marĩ itĩ-inĩ mationeka gũkorwo magĩthikĩrĩria moigaga ithuĩ tũiga 2022 nowe rĩu rĩ nĩ mbere kana nĩ kuma 2017 wĩra wagire kũrutĩka completely kana no hĩndĩ handshake nĩ ũhoro wa priority ndikana hena manifesto ndĩtaiga manifesto ya kĩama kĩa Jubilee 10 point agenda no twende tũmĩthiĩ through tuone atĩrĩrĩ ĩrutĩkĩte wĩra nginya ha tondũ wa kĩ kugeithania ti ũru ona ni maina ha nĩ twageithania na ngumi ni bwakshe twageithania na koguo mboro wa macio nĩ kwenda menye hau tigo tũrĩ point nĩ rĩrĩ prioritization ya constitutional amendment na nĩ wega njĩra ya Kenya nĩkĩ tondũ BBI nĩ very unpopular thĩinĩ wa Central Kenya ona Kenya yothe nĩ tondũ rĩrĩa kwatuĩkire andũ marathiĩ gũcaria thayũ rĩ na ngwĩciria ũhoro wanario ha mũno rĩ ndigwĩciria nĩ ndĩ wa mbere kuga ũguo rĩ andũ arĩa ma constitute hamwe marĩ andũ a gũcaria thayũ athuri akũrũ ta John Sei Maison Leshomo Agnes Kavindo na arĩa angĩ magĩtwarirwo hau gũtiarĩ ũhoro wa gũcenjia katiba ona ũngĩrora BBI report ya mbere there is no better report teo kura pages cigana rĩa 58 yani ithondeketwo na ũtaifu ũtarĩ woneka ona ũngĩthoma no ũkenye wone atĩrĩrĩ ĩgithe kwĩna andũ meciragĩria Kenya wega woka BBI report 2 rĩ nĩguo gwacokire kwĩrwo atĩ gatiba nĩ reka atĩa nĩ iracenjio na ũgĩkorwo kwĩna mĩario ya atĩrĩrĩ atũrũaga nĩ ũndũ wa iturwa tũthondeke na some of us ona tũgĩkorwo rĩmwe twĩ hamwe tũgagĩciria okorwo nĩkĩo gĩtũmaga tũrũe nĩ sawa but eventually what came out of it my brother
ni uhoro wa gukorwo hena president wina mahinya maingi muno akororo kaiga yesa ucio niwe twaimire hindi ya Moi ucio niwe twehagirira uria waturithia andu guku na thina ucio niwe uracokagio kuhitukira njira ya thutha na gugekirwo riu sweetness ya constituency taru gwitu riu kwa iru kwina constituency ithatu uguo no gitare tondu Mount Kenya region ndikiri na abunge ya kuigana, that's a fact. No riu ni kuratuirirwo kindu gitagwo basic structure doctrine ni undu wa watho ni undu wa cira wa High Court na Court of Appeal ati ungicenjia gatiba okorwo ni amendment iri no tucunjĩ tunini ungicenjia twa constitution no ucenjie ati ko 89 tondu IEBC ni hetwo hinya wa gucenjia every 8 to 12 years. So by 2024 Central Kenya no makayongererwo constituencies iria ciagirire. Riu wajia kuga atiriri agenda ni gucenjia gatiba ri maendeleo megukika ri nwanyita undu wa keri twathurire Uhuru na Ruto nio twathire ni gikundi kiria ndari kio getagwo Uhuru to Express twajire ikundi igiri Uhuru to Express na mbere iko sawa tondu andu aitu ni maregete kumira kura na tukona ati 60% go mendaga kumira tukiingira gwika campaign ya hiu muno umira kana marwo kwenderia andu guoya nigetha makiume ngwire maina andu ni magitikirie kumira na twagithire counties cia cietagwo cia munene 10 ni twathire ciothe cia Mount Kenya region no riu ri by the end of the day ri agenda ya thirikari no ikiimplementwo na mundu umite nanja tondu oko handshake ni yakihapenire ri gutuke ri ODM ni atuika thiini wa thirikari ri kugiari manifesto ya ODM nyithanio na yake na Jubilee uria gwekirwo riria president Kibaki manyitanie na Raila 07 ugituika ati George Saitoti manyitane na Anyang' Nyong'o na Kiraito Murungi na Mutula Kilonzo mathondeke manifesto ya ODM ya PNU na ya Wiper ni wanyita ni wetigwo Grand Coalition Government tuko thini wa bururi witu wa Kenya ugutiekekire kogwo ri thirikari no ya Jubilee ikiimplement agenda yake ri ODM yuka kingirira umuthi uyu ri aria maratua matua ri ni ta muruta Gladys Wanga niwe chairman wa finance wa kiria wa National Assembly tokyo gasi yongererekete togo maguta makiongererekete let's say the truth tondu hariri andu mathiaga thabari me kindu kimwe maina wa kiumo undu wa gatatu ithwe tukiuga horo wa Jubilee kiama kiria twathurire na kegwire Jubilee ni kiama kia bata tondu hariri kiama kina mundu muthure kana nominated hari county 4741 Dugana githungu is a master stroke of political genius. No anyita? Yani ni undu wari muthugunde guthondeka ciama 10 na igicoka hamwe. No twari na program. Na program yari atiriri my brother. Miaka 10 ya Uhuru na miaka 10 ya Ruto. No anyita? Na riu ri niereke njokerie Ngai ngatho ni undu William ni ohegire tene. Korwo angiretereire mwaka wa kana uria tweragwo atiikirwo campaign agitua agitotanyeni. So ni wega guo eyumiririe aimirie na kiria kumiria na ni njui ati andu a Central ni marathikiriria tuke horo wa kiamba to pose ani nigetha tukirie ni tuko tugicokereria na tukoro twithira mbere na miarie njui wakiri gukuhe kanya twacokereria nigetha utwire kana maguta maragire goro ni undu wa Wanga Lekanya kumenyithia cigie Penta Mabati Factory ino ni kambuni hetogera ni gutongoria managithia wa real estate na itongoretie hari thondeki na wendia wa mabati nginya kayo kio kia Excellence Award 2019 it's the most preferred roofing supplier thini wa Kenya yothe mabati ma Penta ni magikiro kia iguru mena warranty ya miaka 15 hari geji ya 28 na warranty ya miaka 10 hari geji ya 30 na matihunyukaga mena mithembe itiganite ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Cabinet Corrugated na mokana na marangi matiganite ni mathondeka mabati kuringana na ihuri kwenda wa mahe githimi thutha wa thiko inya waheana oda yaku magakurira mabati nginya gwa kuja gutire marhi ma transport ona ndururu ugwitio yate tondu ni wetia mabati ukureherwo hatari mari na makurehagira o haria uri thiini wa Kenya yothe Kiria 50% deposit icio ingire makinya mabati gwaku na no urihe na installment kahora warikia kuriha makurehere mabati nginya gwaku ja ndukimahurire thimu imukiaraniria kuhitukira 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 no madikira email kugerera sales@pentaMabatiFactory.co.ke Penta Mabati nyumba ni mabati mabati ni Penta twikirie tugicokereria ndiroka na ngirikana ya 50 iria gukorwo ngenegereria muhotani witu wa keri uguo ndugathie kura uni 570 31 twikirie
tukorwo tugicokereria garia tucoka Orerorera Kameme TV. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling centimetres.